Makĩaria cukuru-inĩ wa Ndindĩka hĩndĩ ya mũcemanio na aciari, atongoria aya nĩ mahithũrĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 87% kĩa aikari a Laikipia matũragĩra ũkĩa ona thengia wa gĩcigo gĩkĩ gũkorwo na tĩri mũnoru, ũndũ ũrĩa morotete makiuga ũracangĩra harĩ ciana nyingĩ gũtiga thukuru. Atĩ andũ 47% matingĩyonera kana matihotaga kwĩyonera ciringi 100 harĩ mũthenya. Hakuna maendeleo yoyote unaweza pata katika kaunti yoyote katika Kenya hii kama hatutatilia mkazo mambo ya masomo. Gũkĩrĩ ũguo, ngavana wa Laikipia nĩ orĩtie anyiti itemi matiganĩte gĩthomo-inĩ kũnyitana na thirikari yake harĩ kũgacĩrithia gĩthomo, akiuga atĩ ĩyo noyo njĩra ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria gũkũra kaunti ĩno kumana na ũkĩa. Mimi kwangu mimi mwenyewe kwa resources, I'll commit my personal resources, my personal time kwa education. Hamwe na ũguo, atongoria aya ningĩ nĩ macakaĩte atĩ maobitha amwe a thirikari nĩ marathararia mbara ya ũnyui wa njohi ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire gĩcigo kĩa Central. Tũtirenda kũmenya kana kwĩna court order, no tũtirĩtĩkĩra njohi yendio ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Machifu wetu na nyinyi pia ndio tuhakikishe kwamba hiyo pombe imeisha. Oroho nĩ maugĩte atĩ ona thengia wa ngwatanĩro ya ene irabu kaunti-inĩ ya Laikipia gũthiĩ igoti-inĩ ĩkĩregana na itua rĩa thirikari ya kaunti rĩa gũkanja marũa mao ma kwendia njohi, mbara ya kũrũa na njohi ndĩkũgũagũa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Monica Kagoni.